and the United Nations Forests Forum. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgũtabanĩtio mũthenya ũmwe tu mbere ya kũhingũrwo kwa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie UNEP, kũrĩa atongoria mekwaragĩrĩria bata wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kenya nĩguo bũrũri ũgũkorwo ũkĩrongorerio kana kũhũthĩrwo ĩta njĩra ĩmwe ya kũrora ũrĩa ũgitĩri na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũbacĩrĩri wa mĩtitũ thutha wa kũnina ũthondeki, wendia na ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. We have this amazing natural environment in which we live in and our cities is inhabited in. Kũringana na minista wa marĩa matũrigicĩirie na maũndũ ma kĩmerera Judy Wakhungu, augĩte kũgiria kwa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũteithĩtie hanene harĩ ũtheru wa marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na mĩtitũ ĩrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ, na kũninwo kwa maratathi maya nĩ gũteithĩrĩirie hanene harĩ kũgacĩrithia ũtheru. We've taken measures to curb and limit and reduce and reuse the plastics that we actually have. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie Edgar augĩte nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha kuona andũ magĩthũkangia mĩtitũ ĩrĩa nĩyo kĩhumo gĩa thitima cia maĩ, rĩera itheru hamwe na kũrũa na ũcenjia wa rĩera. Year after year, forest coverage is disappearing. Some 13 million hectares of forests are destroyed annually. This destruction has been driven by human activities. The onus is therefore on us to address these problems with human-led solutions. Ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa maugĩte harĩ kũgitĩra mĩtitũ, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩgunĩkĩte na mawĩra. Or 25% of the global population depend on forests for subsistence, for livelihood, for employment, and for income generation. It is one of the best job creation system in the world. So by restoring forests, you are actually creating a working environment for your youth. Africa, like many other countries, Wakhungu augĩte nĩ makanjĩte taitũ cia andũ arĩa marĩ na mĩgũnda mĩtitũ-inĩ mũgarũ na watho, akiuga nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria hanene kũhuka kwa mĩtitũ ĩyo. But our forests are just as crucial in the fight against pollution, floods, and droughts. In fact, without them, Kenya would be a land of droughts punctuated by flooding. Atongoria acio maugĩte mĩtitũ nĩ ũtonga na ũthaka wa bũrũri o wothe thĩinĩ wa thĩ. The significance of forests in sustaining life on land has multiple dimensions, ranging from conservation of biodiversity, mitigating against the adverse effects of climate change, provision of forest goods, including energy, particularly for the disenfranchised segments of our society. The contribution of trees and forests towards eradication of poverty, towards elimination of hunger, as a source of renewable energy, job creation, water conservation, in construction and industries, among other uses. Atongoria aya nĩ marutĩte ritana kũrĩ mũingĩ rĩa kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.